Mbere ya mũcirithania wa igoti rĩa Nakuru Kipkului Kibelion, Maina Njenga nĩareganĩte na thitango ciothe mũgwanja iria nĩ hamwe na gũkuruhanio na ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana, ciĩko cia wĩkinaĩ, gũkorwo arĩ na matharaita mũgarũ na watho hamwe na thitango ingĩ. Kũhetũkĩra mawakiri ake Martha Karua, Jeremia Kioni, Ndegwa Njirũ, George Wajakoya, Olele Cheche na Simon Bogua, Njenga nĩahoete igoti rĩmũrekererie na bodi. Presented himself voluntarily to DCI Nairobi and today has presented himself to court voluntarily. Ihoya rĩrĩa rĩiguĩtwo nĩ igoti na arekererio na bodi ya ciringi 100,000 kana mbeca baribari ciringi 50,000. To a bond of 100,000 shillings or an alternative cash bail of 50,000 as the other co-accused. Oho Njenga nĩarutĩirwo mĩkana nĩ igoti kũrĩa athĩtwo ndakae kwaria mũingĩ-inĩ ona kana ceceni-inĩ cia ũmemerekia ndeto o ciothe ciĩgiĩ thitango ici. Oho ndakae kwaranĩria na aira a igoti kana gũthoga ũira na njĩra o yothe, kwaga ũguo bodi ĩno nĩ gũkanjwo na aikio ngono na hingĩrwo. That the accused shall in the pendency of this case never make any contact with any prosecution witnesses known to him in a manner that is likely to jeopardize the trial of this case. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 20 mweri wa 6. Cira ũyũ nĩ ũkũgucĩrĩirie kĩrĩndĩ kĩnene hamwe na kĩatongoria Eugene Wamalwa na gavana wa tene wa Murang'a Mwangi wa Iria. Kiumia kĩhĩtũku, Njenga nĩathiĩte gũcokia ciũria ofici-inĩ cia ũthuthuria wa wĩkinaĩ DCI kũrĩa aumagarĩtio nĩ gĩkundi kĩnene kĩa arũmĩrĩri ake arĩa marigĩrĩirie gũtitimũrwo nĩ borithi na ndogo ya kũruta maithori. Munini wa President Rigathi Gachagua na Minister wa ũgitĩri Kithure Kindiki maugĩte kũrĩ na ũhoro wa gũcokereria gwa ikundi njĩkĩrĩre mũkana na mehĩtĩte kũhĩtana nacio orĩo. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.